Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto nikite urito wake ndeto-ini igie gutafanio gwa kura ya mawoni na iria akoretwo agithemana nayo thiini wa micemanio yake ya ica ikuhi. Akiaria kaunti-ini ya Nandi na Uasin Gishu, Ruto augite ndereti yothe ya gutafanio gwa kura ya mawoni no mwake kuruhanie muingi na gutire mutongoria uri na kihoto gya gutindikiriria ndeto ino kuri Wanjiku. Tunataka barabara ambayo Wakenya wataketi chini, wataelewana na tutatembea pamoja bila ya migawanyiko, bila ya wananchi kuwekwa chuki ama kusemekana ya kwamba hawa watashinda, wale watashindwa. Ruto ningĩ nĩamenereirie atongoria arĩa makoretwo makĩhũthĩra kamĩtĩ ya wĩiguano iria yombirwo thutha wa ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũgeria kũgayũkania mũingĩ na kũhang'ĩra mabataro mao. Whatever it is that is going to be proposed in any format, it must be a national conversation by Kenyans in a sober, in a way that does not create winners or losers, because we want a win-win arrangement for all Kenyans. Amwe atongoria arĩa makoragwo kambeini ya Ruto makoretwo na mĩrũgamo mĩhiũ ndeto-inĩ ĩgiĩ referendum ũmũthĩ makiuga matikwenyenya na mendekithia marĩa mekũnyita mbaru no marĩa maraguna Wanjiku. Lakini katiba ikibadilishwa ati utafutie kabila fulani kiti, mtu fulani kiti, wewe ni mkabila na unapanda mbegu ya ukabila, hiyo hatuwezi kubali kabisa. Ndereti no yocenjia wa gatiba ikoretwo ikiarirwo kahora, kiuria kinene ari njira ni punguza mizigo kana ni mendekithia maria megukorwo makiheanwo ni kamiti ya BBI na kana kuri mendekithia mangĩ megukorwo makiyumiria. Gerifotera Kameme TV, Retora Kweneno Gari wa Kamau.